Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga. Ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ nĩ ngũkwĩrĩte ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio, na mũgeni witũ ũgwĩtwo Mary Lincoln nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩ tũkũmũmenya, kĩũria gĩothe ũngĩenda kũmũria no ũmũrie mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩenda kũmwĩra kaũndũ, ũngĩenda kũmwĩra akũinĩre rwĩmbo, tondũ e gũkũ nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ egũtũinĩra nyĩmbo nyingĩ mũno na no tũkwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot. We nawe nĩ ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 0721890311. No mbere ndaya nyambe nyite ũgeni Mary Lincoln atũgeithie na thutha ũcio rĩ tũkĩmũrie ciũria iria ciothe tũngĩenda kũmenya kuma kũrĩ we. Mary, werwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wathani agocwo. Amen. Karibu sana. Asante sana. Na nĩ ndakena mũno tondũ wa gũtũcerera. Ona nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ũndũ waku kuona kanya gaka ga kũnjĩta na nĩkĩo gĩatũma ndĩkinyie. Thengiũ mũno. Niĩ ndakena na gũkũ nĩ gũthaka. Mũno mũno mũno. Mũndũ ũrĩa Tigĩte ũguo nĩ gwathakara mũno. Na mũndũ ũrĩa ũragũthakaria mũno nĩwe. Nĩguo ndaigua kahũra Kururĩra hau. Nĩ kahũra rĩu. Ngwĩciria kwendaga kũrehe tũbara no twamũhĩgĩra mbere. Ĩni. No nginya tũikare tũkĩmũthaithaga na tũmaũndũ. Tũkĩmũthaithaga. Kũmuonithia nĩ mwega ona atarĩ mwega. Kũmuonithia atĩ onokorwo cai-inĩ witũ tũkamwĩra anyuage. Tũmatunda tũrĩa tũigĩrĩire harĩa metha-inĩ tũkamwĩra arĩage onokorwo nĩ tũramenya nĩ twitũ. Ĩni. Thengiũ mũno. Na rĩu ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na ũkĩmwĩre Mary Lincoln nũ na oimĩte kũ. Wĩ mwega mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtagwo Mary Lincoln na ndĩ mũhonoku, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani, nyinaga ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai, niĩ na Jesu twĩ ndũgũ. Thengiũ mũno Mary Lincoln. Na nĩ he kaũndũ kwendaga kuga. Ĩĩ, no sawa, tũthiĩ na mbere. No Nĩ ngwendaga tuothe. ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, Mary Lincoln, nĩgetha tũkũmenye wega rĩ, hihi ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo mwena wa Wĩyũmĩrĩrie. Nyahururu. Nyahururu. Kũrĩa Laikipia. Wĩyũmĩrĩrie. Kũndũ kwaraga riũa rĩnene mũno. Ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmaga gwĩtwo wĩyũmĩrĩrie. Ah, no nginya andũ makĩyũmĩrĩrie. Ĩni, no nginya. Na ona kũu kwaraga riũa no kume kĩndũ kĩega. Kamaka no kume kĩndũ kĩega. Ndũkanathenge na Ngai. Nĩguo. Na rĩu wĩyũmĩrĩrie mũgĩkũra rĩ, no twende kũmenya ona ithuĩ nĩkĩĩ kĩu wacemanagia nakĩo. Nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga ũnini-inĩ waku? Niĩ nĩ ndirikanaga niĩ rĩu nona kũndũ kũrĩa gwĩtagwo wĩyũmĩrĩria nĩ kũndũ gwa kwĩyũmĩrĩria no ngakenera Ngai ona ũkĩyũmagĩrĩria ũguo rĩ, Ngai no no atũmaga tu no ona wĩ reke ngwĩre makũmbĩ mbegũ ya Ngai ndĩũraga. Nĩguo. Ona ĩngĩkorwo ĩthinĩkanĩtio kũ kana ĩkoragwo ĩkũ, no kinya mũthenya ũmwe Ngai ende kuonania kiugo kĩrĩa augire atĩ mbegũ yake ndĩũraga. Nĩguo. Nĩ ma ndĩũraga. Niĩ ndĩciragia kũrĩa nyumĩte, ngona rĩmwe ngeyona handũ hana ngacoka nga imagine kũrĩa niĩ nyumĩte, ngera Ngai nĩ thengiũ. Nĩguo. Niĩ makũmbĩ korwo no no nguonie ga video korwo nĩ kuoyagwo nguonie ga video gakwa ndĩ gĩcagi na thaa ici no wĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai. Nĩguo. Amen. Na tũtanakinya ha wĩini tondũ na tuge kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo gĩa gũtemera njĩra ya kũingĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ĩĩ, nĩ ma. Ta tũtarĩrie mũtũrĩre waku nĩkĩ ũngĩenda mwĩroreri aigue na amenye kuma kũrĩ we nĩgetha omĩrĩrie na agĩe na kĩrĩgĩrĩro na amenye onake kũrĩa endaga gũkinya no agakinyio nĩ Ngai. Niĩ makũmbĩ reke ngwĩre he andũ, for example, he andũ monekaga ta matarĩ bata kana makoneka ta arĩ andũ o ũguo. Nĩguo. Na nĩo airĩtu arĩa makoragwo marĩ a nyũmba. Niĩ ndanatuĩka house girl. O we? Niĩ ndanatuĩka house girl. Na kũrĩa mwena wa Embakasi. Nĩ ndandĩkĩtwo house girl. Na nĩgetha nyandĩkwo house girl kinya nĩ kuma ndaumĩte gwitũ nĩ kwaga. Ndioĩ, ndionaga mbere, ndionaga, yani ndionaga mũtũrĩre wakwa ta kwarĩ arabu hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ kwarĩ na ng'aragu yarĩ nene mũno. Nĩguo. Ngiuma gwitũ gĩcagi. Ndathiaga kũndũ na kũu gũtuĩra ng'ombe. Ũkĩrehera ng'ombe mahuti rĩ, nĩ ikuire. Nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu. Ũguo imagine ng'ombe ĩgĩkua nĩ ng'aragu. Angĩkorwo ng'ombe nĩ ĩrakua nĩ ng'aragu, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna gĩa kũrĩa. We, ona inyuĩ mũtirĩ handũ Ona inyuĩ hega. mũtirĩ handũ hega. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ndaumire kũu, ngĩthiĩ mwena, nĩ ndirikanaga ona ndaumire mũciĩ itekwĩra aciari. Ngiuma ngĩthiĩ. Hau nĩho wĩiguire ndakwĩra mbegũ ya Ngai ndĩũraga. Nĩguo. Nĩ tondũ ndaumire mũciĩ, ngĩwoka handũ harĩ haraihu mũno. Ngĩcoka ngĩthiĩ Nyĩrĩ, ngiuma Nyĩrĩ. Rĩu nĩ kwa mũtumia ndathire. Ngĩmwĩra ndĩrenda kwandĩkwo wĩra. Akĩnjĩra na mũirĩtu wake rĩ, na ndarĩ na mũndũ. Akoragwo Nairobi. Hau niho Ngai ani connectire, ngĩũka Nairobi. Ngĩũka ngĩtuĩka house girl. Ngĩruta wĩra, ngĩruta wĩra, ngĩruta wĩra. So rĩngĩ mũndũ no akorwo hau, ũkona wĩra ũrĩa ũtararuta, kana ũkona harĩa ũrĩ ta Ngai ariganĩirwo nĩwe. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Na ihinda rĩaku rĩakinya, hau ũrĩ, Ngai ihinda rĩaku rĩakinya, gũtirĩ kĩndũ, mũndũ kana ũndũ ũkagirĩrĩria Ngai agũtware level ĩrĩa ĩngĩ arenda gũgũtwara. Na gũtirĩ ũndũ ũkagirĩrĩria Ngai akũinue, gũtirĩ ũndũ ũkagirĩrĩria, ũndũ kana mũndũ ũkagirĩrĩria Ngai akũrathime. Nĩ watuĩka house girl. Waruta wĩra ũcio wa nyũmba ihinda rĩigana atĩa? Ndarutire kĩndũ ta mwaka ũguo, mwaka no wathire gũthira. Mwaka? Ĩĩ. Wĩ house girl? Ĩĩ, ndĩ Nĩkĩ house girl, gĩgũkũruta Embakasi. Nĩkĩ gĩgũkũruta ũtige gũtuĩka house girl, rĩu wambĩrĩrie kuga atĩ, "Ĩ, nĩ ndambĩrĩria rĩu, nĩ ndacenjia wĩra, kana hihi nĩ ndambĩrĩria kwĩrutĩra kawĩra gakwa"? Gwathire atĩrĩrĩ, rĩu no ndĩrethwo nĩ aciari, na rĩu kũrĩa ndathire rĩ, Matirĩ nĩgetha mamenya. matirĩ mamenya. Nĩgetha ndikamenyeke rĩ, ndathire ngĩcenjia rĩtwa. Ndathire ngĩcenjia rĩtwa. No, no, He no my ũthake sister- no ũthake thenema ya DJ Afro. Ndathire ngĩcenjia rĩtwa, ngĩĩta Betty. Betty. Rĩu koguo na mũtumia ũcio nĩ njũĩ arigagwo atĩ nĩ ona anyona nĩ arigagwo atĩrĩ, ũyũ wĩtagwo Mary Lincoln? No niĩ ndoĩ etagwo ũ? Betty. Betty. Nĩ ndĩ my sister wĩtagwo Betty. Rĩu ngĩmenya rĩtwa rĩrĩa ngũhenania narĩo, nĩ rĩtwa rĩrĩa menyerete, nĩgetha ndetagwo ngete ngetĩka. Ngĩcenjia rĩtwa, ngĩtwo Betty. Ndakoragwo Embakasi, ngĩtwo Betty. Rĩu nĩ ndaikarire kũu, ngĩikara kũu. My mom, I think nĩ ma anga nĩ makĩnda, nĩ ndatangathagwo na gwethwo na gwethwo. My sister, mũthenya ũmwe, he my sister wĩtagwo Esther, akoragwo mwena wa Gĩkomba. Ngĩririkana ndĩ gĩcagi rĩ, nĩ nyandĩkagĩra tũmarũa, akanjĩra ũngĩenda kũhũrĩra rĩ, akanyandĩkĩra. Ngwĩciria nĩ ma handũ mwathiaga ũkarĩhe ndikana thimũ ciene, tondũ gũtiakĩrĩ na mobile phone. Rĩu my sister nĩ akĩnyandĩkagĩra, namba ĩyo yarĩ kĩongo. Mũthenya ũmwe nĩ ndatigirie mbeca, ndagĩtigirwo nĩ mũtumia ũcio anga cia kũgũra tũindo twa nyũmba ũguo, igĩtigara. Ngĩmenya anga nĩ ngũhũrĩra my sister. Hau nĩho ndoire mbeca irĩkũ. Ngĩthiĩ ngĩhũra namba my sister, aigua nĩ nina nĩ moĩ nĩ ndorire. Agĩkena, agĩkiuga nĩ ndĩmũhũrĩire thimũ. Rĩrĩa njĩrire atĩ anga etane rĩ, ngĩrenga nĩgetha ndikamenyeke, na tondũ mũtumia ũrĩa ndanitiritagia ũru, rĩu ndonaga tarĩ o mũciĩ ngoragwo. Anga na ndakĩrĩ nĩ ndakĩiganĩrĩte, ndarĩ too comfortable tu. Ningĩ ũkaririkana Tondũ nĩ riũa rĩrĩa ndarĩaga na ndekĩraga slippers. We ndũgathake kũu, we ndũgathake na Nairobi. Nĩ ndarĩaga, nganyua. Rĩu nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, tũmaica tũrĩa twa gĩcagi na tũtũ rĩ, kaba gũkũ, kaba gũkũ. So rĩrĩa my sister anjĩrire atĩ Ngai hi, twĩra nĩ kũrĩ tũkũgĩre, ngĩrenga thimũ na niĩ ngĩamba ngĩka atĩa, ngĩherera ũhoro ũcio. No rĩu nĩ hakinyire handũ anga ngĩanjia kũmiss, nĩ ũmicaga andũ anyu. Ngĩanjia kũmiss andũ aitũ. Ngĩcoka gathimũ-inĩ karĩa. Hau nĩho ndathire ngĩendia, ngĩrĩa my sister kũrĩa ngoragwo. Rĩu nĩo macokire makĩngĩra, mangĩra rĩ kũu, hau nĩho hatũmi hau ihinda rĩakwa rĩrĩa rĩagĩkinyire, ngiuma wĩra wa house girl, makĩngĩra, ngĩtwarwo kwĩ my sister first born etagwo Susan, akorwo mwena wa Gĩkomba. Hau nĩho anjũririe, ũrenda gwĩka atĩa nĩgetha ume kũu ũkoragwo? Aha, thengiũ mũno mwĩroreri, nĩ njũĩ nĩ ũratwarana na ithuĩ na no waigua rũgano rwa Mary Lincoln harĩa oimĩte, na nĩ njũĩ andũ aingĩ matirĩ meciria ũguo, monaga o kairĩtu kega, kairĩtu kainaga wega, no matirĩ mamenya kwĩ maũndũ maritũ agereire. Tũkwamba kũhũmũka o hanini tu nĩgetha twĩrorere rwĩmbo rũmwe rwake, na thutha ũcio rĩ, nĩ egũtwĩra naguo wĩini rĩ wokĩire ha. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa Mary Lincoln, na no akĩigua ona mũrũri wake, na no nginya agĩtũinĩre tondũ e gũkũ, na rĩu e gũkũ nĩ niĩ ndĩramũtereba, koguo maũndũ marĩa mothe ngũmwĩra nĩ egwĩka, nĩ tondũ nĩ okire gũkũ nĩgetha tũmũmenye na tũigue harĩa oimĩte, ona ithuĩ tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na tũmenye atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Mary, ah, nĩ twaigua rĩu no acoka wagĩrwo na your sister agũtwara Gĩkomba, akũria ũkwenda atĩa nĩgetha ndũkanehithe nĩgetha rĩngĩ. Ndũkane hau angĩra rĩ, na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho na harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime mũno. Etagwo Susan. Etagwo Susan, kana Mama Dan. Hau nĩho angĩrire, akĩnjũria nĩ atĩa ngwenda gwĩka. Rĩu nĩguo ndamwĩrire nĩ ndendete wĩra wa beauty, hair dressing and beauty. Akĩndwara college na ngĩthoma. Ona itanarĩkia, nĩ tondũ nĩ ndendete, itanarĩkia ngĩandĩkwo nĩ mwarimũ ũrĩa wathomithagia. Ngĩandĩkwo kũu mwena wa Gĩkomba, ngĩruta wĩra. Ona ndigwĩciria ndarutire wĩra mĩaka, ndigwĩciria mĩaka 2 nĩ yathirire. Ngĩiga rĩu wĩra wakwa. Aha. Haya. No hau gatagatĩ-inĩ, ke njuge nĩ rĩa njoya. Nĩ ndirikana twĩna my sister ũcio, my sister ũcio wĩtagwo Esi, tondũ twaikaraga Ongata Rongai. Na nĩ ndirikanaga kwarĩhagwo ciringi 25 kuma taũni kinya Rũngai. Ũĩ Rũngai nĩ ha? Kuma ũguo na nĩ na okorwo ndũrĩ na 25, warutaga 20 kũrũgama bathi-inĩ, ũkanyita. Watho wa Kũrũgama, mĩcibi ndũokĩte. Ĩĩ, ndũokĩte. Ũkarũgama. Rĩu nĩ twakoragwo rĩu na twĩna 50 nĩ tũgũikara thĩ ithuĩ erĩ nake twĩna 50. Ĩ, anga ndĩ wa tene, ndĩna 50 nĩ ũgũikara thĩ. Twatigagia kĩndũ ciringi 20, ciringi 20. Haha mũthurwa rĩ, ũngĩririkana, tiga nĩ thaa ici hathondeketwo rĩ, nĩ harugagwo cai. Wĩna ciringi 10 wĩna cai na indathi. No reke ngĩkwĩre, makũmbĩ, warĩaga ũikarĩte ũguo woete moko magũrũ igũrũ, nĩ tondũ mbĩa iria iracera kũu thĩ no ũgũthana wĩrĩ mwĩrĩ nĩ mũndũ wa kũgũtha kũgũrũ. Na nĩ mbĩa kũneneha. Nĩngũciririkana na Nĩwaciririkana? Ona kwĩ hĩndĩ cioragirwo anga mbĩa 3000. Ah, kwarĩ na mbĩa cihana tarĩ cia gũtũmwo. Rĩu nĩ ndirikanaga kamũtũrĩre kau. Rĩngĩ ũrateng'era nĩgetha ũkore cai ũcio wa raithi na indathi rĩu, at least rĩhote gũgũtindia, tondũ nĩwona wĩ cukuru. Ti atĩ wĩ cukuru harĩa ũrathomithio, haha ndagĩthomithagio hair dressing rĩ, ũmenye nĩ cukuru. So nĩ ndĩrabatara gĩa kũrĩa. Rĩu koguo ndendaga harĩa kĩroko ngakorwo ndenjenga wega mandathi merĩ na cai. Na cai. Ũgatinda. Ũgatinda. Na rĩo hwaĩ-inĩ ma, my brother, Hũtĩte. Kũrĩ Ngai. Na nĩ tũke rĩrĩ, nĩ tondũ rũgano rwaku nĩ rũthaka na nĩ rũraihu, ona ndĩraiga nĩ rũgano rũraihu ũguo, tondũ andũ monaga o mũndũ na igũrũ. Nĩ ma. Matiambaga kũmenya mũndũ nĩ marĩkũ ahĩtũkĩire Ndĩrakwĩra atanakinya. atĩrĩrĩ, makũmbĩ, he rwĩmbo ndainire ngiuga ndũkanerirĩrie gũikara ũrĩa mũndũ ũngĩ aikaraga, nĩ tondũ ndũngĩmenya kũrĩa Ngai amũgereirie. Karũgano gakwa nĩ karaihu mũno na ndingĩhota gũkaheana, no ndĩkaheanire mũthenya mũgima. Ndĩrakwĩra, makũmbĩ, nĩ ũroraga mũndũ toguo ũrauga mũndũ no andore age gwĩciria. Rĩngĩ no ũrore mũndũ ta Fred, ũyũ wa gũkũ kwanyu, wone kande ũrĩa ĩkĩraga thuti ũguo ĩ smart. No ingĩkũhe karũgano gake, ingĩkũhe karũgano gakwa, kũrĩa tumanĩrĩirie na Ngai na kinya hau, ũngiuga nĩ ũkwenda gũikara kamũtũrĩre Ngai akwĩre ũkamakũmbĩ ũrenda gũikara ta Mary Lincoln, ngũiga haha ngwambanĩrĩrie nake ũrĩa ndambanĩrĩirie nake gũkinyia haha, ndũngĩkinya kuota. Andũ aingĩ matingĩkinya kuota. Na nĩkĩo kwĩragwo kĩgeranio kĩrĩa Ngai aheaga mũndũ, akũheaga wĩke wĩ wika, nĩ tondũ kĩngĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ, ma no agwe. Ta tarĩria harĩa wokĩra kũinĩra na harĩa wamenya atĩ wĩna kĩheo kĩa ũini na no ũrekondi rwĩmbo rwaku. Makũmbĩ, niĩ ndanjirie kũina tene mũno, ndĩ kairĩtu kanini, ndĩ cukuru, Sunday school, makeca kũu gĩcagi. Nĩ ndirikanaga kinya kanitha ingĩ, niĩ ndereirwo Redeemed. Nĩ ciakinyire handũ igĩatũkana tũgĩthiĩ Redeemed. Cia buru igĩatũkana tũgĩthiĩ Redeemed. Nĩ ndirikanaga makanitha kũu kũngĩgĩire keca, nĩ gwetagwo kairĩtu karĩa Kairĩtu karĩa goke kagũthie kĩgoco. Na nĩ niĩ. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ona ndũrĩ kĩratũ. But I thank God atĩ nĩ ithuĩ twĩ haha. Nĩ wĩkĩra kĩratũ ũmũthĩ, rũciũ ũrekĩra kĩngĩ, na mũthenya ũcio. Kũrĩ Ngai matu-inĩ. Amen. Rĩu makũmbĩ, niĩ nĩ ndanjirie kũina ndĩ kairĩtu kanini na ngĩthiĩ ũguo, no ndioĩ atĩ no nyine nyĩmbo ciakwa. No nĩ ndatũraga nyendete ũini wa Jane Muthoni, ũini wa Muigai, ũini wa Anastasia Karanja na wa Angela Chibaronza. Niĩ kinya thaa ici ingĩkũinĩra nyĩmbo cia andũ acio iria cia tene, a no nyine wĩcirie nĩ rwao. Rĩu nĩ hakinyire handũ Ngai akĩnjiguĩra tha na akĩona nĩ nyendete kũina. Reke tuge Ngai nĩ aroraga akona mũndũ fulani nĩ endete ũndũ fulani, at least agagĩkũ agĩkũhe kĩheo kĩu. Rĩu niĩ nĩ ndanjirie kũina ndĩna kĩndũ, rĩu nĩ kĩndũ mĩaka ta 6 ũguo kana 7. Rwĩmbo rwa mbere, ta tũtarĩrie rwĩtagwo atĩa? Rwĩmbo rwa mbere rwĩtagwo "Kĩrĩa Kĩrakũrĩria". "Kĩrĩa Kĩrakũrĩria". Tikĩo kĩrandĩria. Ĩĩ. Atĩ he mũndũ ũrarĩrio nĩ iratũ na harĩ ũrarĩrio nĩ kũgũrũ. Nĩ ma. Nĩwanyita? Kĩrĩa kĩrakũrĩria tikĩo kĩrandĩria. Nĩguo. Tondũ harĩ andũ marĩ he mũndũ ũrarĩrio nĩ iratũ, ũrĩa ũngĩ ndarĩ na kũgũrũ. Nĩguo. Koguo na kaba ũrĩa ũrakĩrĩra nĩ iratũ ĩ, tondũ ũyũ ũtarĩ na kũgũrũ na angĩheo iratũ angĩgĩkĩra kũ? Gũtirĩ kũndũ angĩkĩra. Gũtirĩ kũndũ angĩkĩra. Rwĩmbo rũu rwaumĩte hau. Nĩkĩo nyinaga kĩrĩa kĩrakũrĩria tikĩo kĩrandĩria. Nĩgetha tũinĩre, tondũ he mũndũ wainjĩra atĩ nĩ ekwenda kũigua ũkĩina kururĩra hau rĩ, ta twĩre rwĩmbo rwa kerĩ warutire rĩ? Rwĩmbo rwa kerĩ. Rwĩmbo Na rwa rwĩtagwo kerĩ. Atĩa? Rwĩmbo rwa kerĩ rwetagwo Korwo Baba No Wĩhũgũre. Korwo baba no wĩhũgũre, nũrorie maitho na kũrĩ niĩ, nĩgetha thũ ciakwa cianyona ikoigaga ndĩ mũrathime. Rwĩtagwo Korwo Baba No Wĩhũgũre. Nĩguo. Nororie na maitho na kũrĩ niĩ. Ĩĩ. Na Na mũndũ akĩra Mwathani korwo no wĩhũgũre ũrorie maitho na kũrĩ niĩ. Menya kaũndũ karĩa ndakĩgeragia gatiarĩ kahũthũ. Ĩĩ. Tũthiĩ rwĩmbo rwa gatatũ. Rwĩmbo rwa gatatũ nĩruo ndainire Ndũngĩndagarara. Ndũngĩndagarara. Ĩĩ. Tũhutĩrie, thiĩ ũgĩtũhutagĩria. Jehova, nĩ njũĩ ngĩgwa magũrũ-inĩ maku ndũngĩndagarara, ũngĩnyita na guoko gwaku ũndũgamie, ũcoke ũhonie ngoro yakwa. Ndũngĩndagarara baba, ndũngĩndagarara, ingĩgwa magũrũ-inĩ maku baba, ĩ ndũngĩndagarara. Ĩyo nĩ volume ya gatatũ. Ĩĩ. Wacoka thutha ũcio? Thutha ũcio ndaina Nĩ Njũĩ Ndũriganĩirwo nĩ niĩ. Nĩ njũĩ ndũriganĩirwo nĩ niĩ, nĩ njũĩ no ũranjĩciria, meciria mega na mathayũ, rĩu njikaraga na gĩkeno. Na nĩ wanyinithirie CD. Hey, thank you. Ah, na rwĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete mũno. Nĩ tũthiĩ, nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa, tũthiĩ rwĩmbo rũu rũngĩ. Rwĩmbo rũu rũngĩ nĩruo ndainire Kururĩra Hau. Kururĩra Hau. Ĩĩ. Rwĩmbo rwendwo nĩ andũ mũno, ona Ĩĩ, na ngoretwo ngacokia ngĩtia ngatho. Ĩĩ. ngĩtio mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ah, ta tũhutĩrie Kururĩra. Nĩ rwĩmbo rwerũ ngũkũinĩra, ona ndahe mawĩko maku nĩ manene, niĩ no ngururĩire. Nĩ rwĩmbo rwerũ ngũkũinĩra, ona ndahe mawĩko maku nĩ manene, niĩ no ngururĩire. Ona rĩrĩa wokĩra ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, Ngai gwĩka wega. Kururĩra Hau. Ĩĩ, Ngai gwĩka wega. You Thank you. underline. Ĩĩ. Na ũgakorwo ũinĩte nyĩmbo njega na cia kĩrathimo. Ĩĩ, nĩguo. Ona he Ngai. mũtungatĩri tũraragia nake etagwo Bishop Jeremia. Haiya, nĩguo. Anjĩra nĩendete mũno rwĩmbo rũgwĩtwo Kururĩra Hau, na ningĩ akenda mũno rwĩmbo rwĩtagwo Njagĩrĩrwo nĩ Mahinda. Amen. Na rĩu tũrathiĩ rwĩmbo rũrĩa rwainire latest. Rũrĩa ndĩrainire latest. Ĩĩ. Haya. Rwĩmbo rũu ndĩrainire latest, hena nyĩmbo, reke njuge nyĩmbo icio ciothe nĩ ndĩciendete. Hena rwĩmbo rwĩtagwo Ndũkarĩkie Naniĩ. Hena rwĩmbo rwĩtagwo Ndũkanareke Njonoke Tondũ wa Ũthingu Waku. He rwĩmbo rũretwo Ngacibũ. Ngacibũ. Hena rwĩmbo rũretwo Njagĩrĩrwo nĩ Mahinda. Ĩĩ. Nyĩmbo icio ciothe rĩmwe ona nyinaga ngona ta atarĩ ciakwa, nĩ ũrĩa ciambia ikĩndungatĩra nĩgetha ciũke cimũtungatĩre. Tũkwamba gũthakĩra mwĩroreri rwĩmbo rũgwĩtwo Ngacibũ, nĩgetha wona twacokereria rĩ, ũtũinĩre Njagĩrĩrwo nĩ Mahinda. Nĩ sawa, sawa. Tũhinge naruo. Nĩ sawa. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Gũkenga Kenga. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ agetwo Mary Lincoln, na no akĩigua nyĩmbo ena nyingĩ, ona arahutia o iria cia mbere mbere, no kũrĩ ingĩ ciĩ kũu thĩinĩ, thĩinĩ wa CD ciake kũu thĩinĩ, nyĩmbo njega na cia kĩrathimo. Tũtikĩrĩ arathime mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũhũmũke, nĩ tũgũcokereria. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria, twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico rĩu, nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln nĩgetha athiĩ mawĩra-inĩ make, na atanathiĩ no nginya atwĩre kiugo kĩa mũico, na tondũ nĩwe wĩna ũhoro na mũki nĩwe ũkaga na ndeto, nĩ njũĩ ndekwaga o kiugo egũgũtigĩra, kiugo kĩrĩa kĩngĩtũma onawe ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, ũgĩe na mwĩhoko na ũmenye rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mary, ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira. Gũthira irathira. Na ngũiguaga Na ngwendaga gũikaikara gũkũ. Ona niĩ ndĩrakĩenda gũikaikara. Tũgwĩka atĩa? No tuongererwo mathaa. Rĩu nake DJ Afro nĩ egũtũhũra, tondũ nake harĩirie na thenema yake, no atanaingĩra rĩ, Nyĩmbo icio ciothe wĩinĩte rĩ, na mĩaka ĩyo yothe ũkoretwo wĩ wĩini-inĩ rĩ, gũtirĩ rwĩmbo wĩinaga na ndũgĩe na macambĩki. Nĩma. Ah, ũthiaga ũkĩongagĩrĩra macambĩki, na rĩu ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wongerera macambĩki bũrũri mũgima na nja ya bũrũri Nĩma. kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Gĩkũyũ TV. Ũngĩheo kanya rĩ, macambĩki maku ũngĩmera atĩa? Niĩ Makũmbĩ no nyende kwĩra macambĩki makwa ona mwĩroreri wakwa wa Gĩkũyũ TV, Ngai akũrathime mũno, nĩ tondũ tiga nĩ macambĩki rĩmwe matũnyita, reke ndige kuga rĩmwe, macambĩki nĩ matũteithagia mũno. We wendete rwĩmbo rwakwa, we macambĩki, inyuĩ mwendete nyĩmbo ciakwa na mũkanyenda, Ngai amũrathime mũno, nĩ tondũ tiga nĩ inyuĩ niĩ ndingĩhota kwĩhũrĩra kũhũra thimũ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV njĩtie rwĩmbo rwakwa. No we wĩ hau nĩ ũkinyaga ũkandĩka message, ũkahũra thimũ, ũkahũrĩra mũndũ ta Makũmbĩ, ũkamwĩra thakĩra rwĩmbo rwa Mary Lincoln. Ngai akũrathime mũno na akwaramĩria mĩhaka. May God bless you. Thank you mũno. Na wandirikania hau tũgĩtambũra macambĩki rĩ, he macambĩki manyandĩkĩire last week, makĩnjĩra hĩndĩ ĩyo twarĩ na mũndũ gwĩtwo Neri wa mami Neri gũkũ. Shiko, No nake Neri, Neri ena karũgano ĩ. Mũno mũno mũno, kairĩtu kau. Ena karũgano. Na macambĩki makĩnyandĩkĩra makĩnjĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehera Neri, na kwahoteka next week tũrehere Mary Lincoln. Na ngĩona message cioka cigana ũna, ngĩona ĩĩ nĩ ma. Nĩ thengiũ mũno tondũ korwo ndwanjĩtire ndingĩramenyire nĩ makwĩrĩte ũnjĩte. Ĩĩ ma. Ngai akũrathime nawe. Thengiũ mũno. Rĩu tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria rĩ, nyĩmbo ici ciaku rĩ, mũndũ angĩcienda angĩciruta? Nyĩmbo ciakwa ũngĩcienda rĩ, ciĩ YouTube, na no nyendagia. Ũngĩenda CD, nĩ ngoragwo nacio, nĩ nyendagia. Ũngĩcera harĩa Simba Center, harĩa River Road, nyĩmbo ciakwa nĩ ũgũcikora kũu. Thengiũ mũno. Na nyĩmbo icio ciaku no mũndũ no ekĩre skiza? Ĩĩ, no ekĩre skiza. Koguo nĩ ũgũtũteithia na namba ya thimũ nĩgetha mũndũ akũhũrĩra rĩ, No no kinya. no mũhe skiza. No kinya. No nĩyo tũkũrĩkia nayo. Rĩu rĩ, arata aku rĩ, nĩ marakũgeithia aingĩ aingĩ aingĩ. Aingĩ mũno, Aingĩ. mũno, Ta mũno. tambũra arĩa ũkũririkana. Reke nyambe ndambũre aciari akwa, nĩwe Lucy Nyawĩra na James Gĩcũrũ, acio nĩo aciari akwa. No mekona me kũrĩa mwena wa Nyahururu, wĩyũmĩrĩrie, metagwo nyina Ng'endo na ithe wa Ng'endo. Ngacoka ngagaithia my brothers and my sisters, nĩ aingĩ mũno, ndingĩmahota kũmagweta tondũ tũrĩ 12. He. Rĩu nona rĩu nĩ gathaa kangĩ kamagweta. Acio rĩ, reke Kuma Mama marũgamĩrĩrwo nĩ Dan, Susan. first born, kinya our last born Sam. Ndamũgeithia mũno, Ngai amũrathime mũno, nĩ mũnyitagĩrĩra, tũciaranĩirwo na inyuĩ. Njiguaga mũnabii ndaiguĩkaga kwao, no gwitũ nĩ njiguĩkaga. Ngai amũrathime mũno. Arĩa Njoke- mũciaranĩirwo arĩa nĩ tũciaranĩirwo macambĩki nao. maku na Nĩ mbere. macambĩki makwa. Ona ciana ciakwa nĩ macambĩki makwa. Koguo na nyũmba yakwa nĩ ndĩramĩririkana. Ngai amarathime mũno, Shazni, Chantel, Shanice, nawapenda sana. Njoke ndikũriganĩrwo Triple S. nĩ Triple S, ndikũriganĩrwo nĩ aini arata akwa, nyambĩrĩrie na Joyce Inũngũ, Neri Shiko, Nancy Chege, ah, nĩ aingĩ mũno, Nancy Chege, Muigai wa Njoroge, Jane Muthoni, Lois Kim, nĩ aingĩ mũno, ndingĩhota kũmarĩkia. Ciro wa GP, Ngai amũrathime mũno. Thank you mũno, na acio angĩ othe maigue Othe. nĩ twamatambũra Nĩ mũno. twamatambũra. Ona Mwangi Zakayo, tondũ nĩwe ũrecokia mũno. Zakayo. Mwangi Zakayo ndangĩaga gwĩcokia, nĩ ndĩmũĩ. Ngũmwĩrĩte ndikũmũgeithia, no rĩu tondũ wakĩmũgeithia rĩ, Mwangi Zakayo geithĩka. Thank you mũno. Na rĩu nĩ kaũndũ karĩkũ gaka, tondũ nĩ ndĩrona nginya macambĩki ao makĩandĩka rĩ, tondũ nĩkĩ nĩkĩ Kwĩna ũtũharĩrĩirie? Ndĩna iruga inene mũno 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 mũno. Ndĩna kĩgoco kĩnene mũno mũno mũno. Na nyambe ngwĩte we ũgoka kũrĩa mwena wa Blue Springs. Nĩ Sunday ĩno yũkĩte, mweri 24, harĩa Blue Springs, horo ĩrĩa twĩtaga Arena. Mũgoka mũnyitĩrĩre, ndĩna kĩrugũrio kĩa rwĩmbo rũrũ rwakwa rwerũ rwĩtagwo Njagĩrĩrwo nĩ Mahinda. Yes. Rĩu ndingĩtĩra, Ĩĩ, tondũ ndũkanatĩre. Nĩwona message ĩyo ĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Ah, andũ arĩa othe magoka gũkũnyitĩrĩra rĩ, tamaka nĩ makamũkĩra ihaka rĩrĩa rĩ rwĩmbo-inĩ rũu. Amen. Koguo No niĩ makagĩrĩrwo nĩ mahinda. Niĩ ngakorwo ndĩ wa mbere gũka kwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Ĩĩ, amen. Ĩĩ, koguo ũkanyona kũu tene. Na tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ, Mary Lincoln tũngĩmuona kũ? No twende oke aine kanitha-inĩ gwitũ, no twende oke atũinĩire handũ twĩna event fulani. Hihi nĩ ũgũtũteithia na namba ya thimũ? Nĩ ngũmũteithia nayo. Nĩ tondũ ingĩiga namba ĩyo ndĩngĩndeithia. Thimũ ĩyo ingĩona kĩhũrahũrwo nĩ ngenaga nĩ kũmenya harĩa andũ marandirikana. Na no kinya he mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV namba yakwa. Namba yakwa nĩ 0721 689911, 0721. 689911. Wahũra wahũra ndĩkuoywo nĩ mũndũ ũngĩ, no niĩ nguoya. Thank Na you. before Makũmbĩ anengete anjĩre thiĩ, ngũgũtigĩra kiugo tu kĩmwe. Baba witũ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ wothe wũigĩtwo mbere-inĩ ya Ngai nĩ wagĩraga. Nditigaga kiugo kĩu, Makũmbĩ, tondũ mũciari ũcio wakwa nĩwe Ngai yakwa ya kerĩ. Na nĩ ngũkwĩra o ũguo my dad anjĩraga, atĩ ũndũ wothe wũigĩtwo mbere-inĩ ya Ngai nĩ wagĩraga. Ũndũ ũrĩa we wũigĩte mbere-inĩ ya Ngai, either ũrona ũhinyĩrĩrĩkĩte harĩ ũndũ ũrona mbere yaku ũigana njogu nĩ ũrĩa wĩ mũnene, kĩũndũ kĩu ũrona kĩnene mũno kĩ mbere yaku, kona ta Ngai atangĩhota, iga ũndũ ũcio wothe mbere-inĩ ya Ngai na nĩ ũkwagĩra. Thank you. Ciugo cia goro mũno. Iga ũndũ o wothe ũcio ũrona ũhana kĩrĩma, Tondũ ũwĩige ũndũ mbere ya wothe Ngai. Ũigĩtwo mbere-inĩ ya Ngai, Makũmbĩ, ma nĩ wagĩraga. Thank you mũno. Niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtuonera kanya kau. Nĩ njũĩ mũndũ wa mĩhang'o mĩingĩ, no watiga mĩhang'o yaku woka. Ngai arokũrathimĩra mathaa mau wahũthĩra Amen. gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Amen. Na mũthenya wa Sunday kũrĩa Blue Springs Hotel nĩ tũgoka nĩgetha wagĩrĩrwo nĩ mahinda, no na ithuĩ twagĩrĩrwo nĩ mahinda. Amen. Nĩ rwĩmbo rwega mũno Thank you. rũrarathima andũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mahinda makwagĩrĩire. Makwagĩrĩire. Yani Atĩ ũthiaga- Isaac ahandire na riũa na akĩgetha. Ndũkanathake na Ngai. Mau nĩ mahinda mamwagĩrĩire. Ngai angĩtũma mahinda makwagĩrĩre, Makũmbĩ, andũ marĩrigagwo atĩ gũtirĩ na mbeca. Ndoe mahinda nĩ makwagĩrĩire, makiuga gũtirĩ na mbeca, we wĩ nacio. Thank you, Mary. Ndagwĩta rĩngĩ nĩ ũgoka? Nĩ ngoka, no kinya ngoka. Thank you. Ngai akũrathime. Amen. Mwĩroreri, nĩ twakena, twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo waikarania na ithuĩ. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watuĩka wa kũrathimwo nĩ tondũ he kĩndũ waigua gĩatũma onawe wambĩrĩrie kwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Na rĩu nĩ ruo rwĩmbo rũrĩa tũkũhinga naruo mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya njokerie mũndũ gwĩtwo Sunpark Mũkenya ngatho na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri nĩ tondũ wa kũruta wĩra mwega ũguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronio atĩ nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro. Niĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday rũcinĩ ciahanda thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga Sunday Edition. Bye bye, tũkwendete na Ngai agũteithie wagĩrĩrwo nĩ mahinda. Mary, takwĩya rwĩmbo rũu. Mũthenya ũrĩa ndaciarirwo, gwaciarirwo ciana nyingĩ, na rĩrĩa niĩ ndokire thĩ, wandehire na gĩtũmi, tondũ ndũrĩkĩtie na niĩ nĩkĩnjagĩrĩrwo nĩ mahinda tũrĩa werire Iburahĩmu tarĩ mũigana wa njata, no kĩmwĩra ũguo noguo irathimo ciake itarĩ. Ngai, ndahoya ngaĩra gĩakwa njagĩrĩrwo nĩ mahinda. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.